to put in place measures to rejuvenate our party and set in motion a process of injecting new blood into our party structures and hierarchy. Men and women, especially the young. And when I say the young, I am not just saying young in body. We also want young in mind and spirit. Ndũmĩrĩri ĩno ya ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta kĩgomano-inĩ kĩa ajumbe a kĩama kĩa Jubilee mweri mũhĩtũku nĩyo yonekete kũrurumũra njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka arĩa manyitaga mbaru thirikari na arĩa marĩ mũng'ethanĩro. Ndereti ya nũ kĩrĩma gĩkauma thutha gũkĩhe mwerekera wa kĩũteti gĩthurano-inĩ twerekeire. Gwa kahinda kanene kuma kũhagũrwo gwake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akoretwo akiuga nĩ arĩkĩtie kuoya mũthĩgi wa ũtongoria wa kĩrĩma na nĩwe ũkaheana mwerekera. Uge ũrĩa wonekete kũraraka arĩa matamũnyitaga mbaru na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ ĩrĩa mwaka mũhĩtũku yonekire gũũkĩrĩra ũtongoria wa bũrũri na ũrĩa Gachagua atungataga ta mũnini wa president. Akona kanjĩra harĩa ngaikia o ũguo anjĩrire last time atĩ njikie mũndũ nĩ ũyũ ihinda kanjĩra harĩa ngaikia kura yakwa ona Uhuru oka onake ndagatwĩra. Thaa ici nĩ mabatiĩ nginya kũrora atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ yumĩrĩtio nao no ĩtongorie, mahe mbeũ njĩthĩ kanya mahote gũkorwo magĩtongoria bũrũri ũyũ. Hihi Gachagua ena uge mũnene kĩũteti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na gũcokereria gwa kĩama kĩa Jubilee nĩ gũgũthingithia uge wake na njĩra o yothe. Kĩama kĩa Jubilee gĩgũthiĩ o thoko, kĩa DCP gĩũke o thoko, o mũndũ agerie kwendia mboga ciake, ũrĩa ũkũgũra agũre, ũrĩa ũtakũgũra eke atĩa aikare. Mũriũ wa Ngina agĩcoka Mount Kenya gũka atwarĩrie, na angĩgoka atwarĩrie ũrĩa agatwĩra rĩu rita rĩrĩ andũ a Mount Kenya gũtirĩ mũndũ ũngĩrira, gũtirĩ mũndũ ũtakaigua ũrĩa araiguaga tondũ nĩ atwĩraga wega nĩ mũkerira na nĩ ma nĩ matwari ũhoro wa ma nĩ twĩrirĩte. Nowe arĩ na influence nene thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ gũkorwo already arĩ na crown ĩyo ya ũtongoria wa kĩrĩma even before Rigathi wa Gachagua agĩũke. Na gĩthũngũ tugaga king is always a king. Na angĩkarehe emotional card kana sympathy card ya ũrĩa rĩngĩ mbũri ciake ciekirwo, ũrĩa mĩgũnda yake yekirwo, andũ nĩ makahota kwaga gũkorwo magĩsupport Gachagua ũrĩa maramũsupportaga. Athathaũri a kĩũteti marauga Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũthingithie nĩ mĩario ya Uhuru makĩria wa thutha wake kuonania ndeharĩire gũkarutithania wĩra nake mĩhang'o-inĩ ĩrĩa akoretwo akiuga nĩ agũtunyũkithia Ruto kĩrĩma. Mĩario yake nĩ ĩgakorwo na hinya mũingĩ mũno na ũritũ mũingĩ mũno kũrĩ rũrĩrĩ kũrĩa rũgathiĩ. Na again ũrĩa ndoiga hau nĩho Gachagua aretigĩra, na ngarigwo aretigĩra nĩkĩ angĩkorwo nĩ areciria nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ mũtongoria wa kĩrĩma rĩ, aretigĩra Uhuru nĩkĩ? Uhuru nake akĩrĩ wa kĩrĩma ndagakiuga ũyũ nĩwe wagĩrĩire, atige kwĩĩra kuga nĩ niĩ. Gũtirĩ Gĩkũyũ ona ũngĩthiĩ handũ kanitha ũragie mũnene wa kĩũngano gĩkĩ nũ, mũnene tiwe woyaga guoko igũrũ, nĩ andũ moigaga nĩ ng'ania. Nĩ hinya mũno ũgĩthiĩ ũkore Agĩkũyũ maikarĩte handũ thĩ ũkoria nũ mũnene haha, mũndũ akoya guoko igũrũ. Hapana. Ũhoro ũcio na maitho mangĩ no ũgĩkiuge no kũ dismiss the former deputy president na kũmwĩra we ndekũrutithania wĩra nake na kũmũteanĩria kũmwĩra we cannot, tũtingĩruta wĩra hamwe. No again no nginya tũririkane atĩ in politics gũtikoragwo na permanent enemies. Ĩndĩ ngucanio ĩno ĩratiga mũnini wa president wa ihinda rĩrĩ Kithure Kindiki ha. Rigathi nĩ arĩa twĩtaga andũ atongoria a mũingĩ, populist. No ũngĩrora mũndũ ta Kindiki nĩ mũndũ is more ũrĩa mũndũ wa metha-inĩ kana obici. So ũngĩrora Uhuru na ũrĩa abehavire towards the end of his career, ingiuga mũndũ ũrĩa likely angĩaria nake kana amũhe manto ĩyo nĩ Kithure Kindiki. Makĩria ma ũguo Gachagua akoretwo agĩkora hahio nĩ kũmenereria gũka gwa ciama ingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na iria aragweta gũkorwo igĩtanywo kũhũra kĩama gĩake kĩa DCP. Mũndũ arĩ na right thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkũgĩra na gũkũgĩra kĩama gĩake na gũkĩendia na njĩra yothe, no gũtirĩ handũ Mount Kenya marĩethererwo atĩ tũrĩthiĩ mwena ũyũ kana tũrĩthiĩ mwena ũyũ. Andũ nĩ mariganagĩrwo Gachagua arĩ mũmbunge wa Jubilee, ona akĩhũra Uhuru amũhũraga arĩ member wa Jubilee, akĩmũhũra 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 magĩcinda, akĩhĩtithio agĩthiĩ akĩruma, agĩthiĩ akĩruta Uhuru nguo kũrĩa Kasarani makĩhĩtithio. He kabara makoragwo nako. Rĩu nĩ aretigĩra ndarĩ na hinya, nĩ arumire gĩtĩ-inĩ na Uhuru kĩ hinya wake rĩ ũrĩ oho, kĩama gĩake kĩrĩ ho. Mbara ĩgakorwo kati yao ya no ũrĩ na interest cia kĩrĩma. Na andũ tondũ nĩ moĩ Uhuru nĩ atwĩrĩte tũtigathure thirikari ĩno and nĩ akorwo agĩ-prove right. Rigathi arĩ thirikari-inĩ ĩno ĩrathurirwo. Koguo siasa icio ciakinya hau, influence nĩ about wĩna njumbe igana, na Rigathi ndagakorwo arĩ na njumbe arĩa areciragia atĩ nĩwe ũkahata gĩtarũ gĩothe kĩa Mount Kenya. Ĩndĩ na maya mothe kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩtarĩ kĩrona anja nĩ kana kĩrĩma nĩ gĩgaikia kura gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027, na kana hihi president nĩ agayũkanĩtie kĩrĩma na kura ciakĩo 7 mirioni ikahurunjũka ta mai ma therũ. Tũtikorwo mũndũ ũmwe, tondũ mũndũ ũmwe atwĩrire okire haha agĩtwĩra njamba nĩ ĩno ĩĩ, agĩtũikia irima. Ndigwĩciria kĩrĩma nĩ gĩkagayũkana, nĩ ũndũ kĩrĩma gĩtithiaga gĩthurano nĩ ũndũ wa mũtongoria, gĩtwaragwo gĩthurano-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mabataro makĩo. Wĩra ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene nĩ andũ arĩa maretha kĩrĩma mamaiguithie haha nĩho mabataro manyu makahingĩrio. Koguo harĩa andũ maka andũ a kĩrĩma makamenya mabataro maitũ mekũhingĩrio haha, hau nĩho gĩkũyũ kĩrĩma gĩgathiĩ. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ gĩgakorwo kĩrĩ split between gĩgũthura Ruto, kĩmwe gĩthure Ruto, kĩrĩa kĩngĩ Matiang'i, kĩrĩa kĩngĩ Kalonzo. Na what that will happen, ũguo nĩguo tũgekora harĩa no, gĩtarũ kĩa Western kana kĩa Luhyaland gĩkoragwo. Thutha wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kuoneka agĩcokereria ũteti-inĩ, mbĩtĩka cia kĩũteti gatagatĩ gake na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ itanyĩtwo kwĩhĩrĩria mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kĩũria kĩnene arĩ nũ ũkaruta mwerekera wa ũrĩa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũkanyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma Nyĩrĩ, njĩtagwo Edwin Mbugua. Thengio Mbugua nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na mwĩroreri, no tũrĩthiaga na mbere tũkĩmũrĩkaga ũrĩa ũteti ũregariũra, makĩria rĩrĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩkuhagĩrĩria gĩthurano kĩnene, noguo naho mĩahũ ya gĩũteti ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩyaragĩra o ũndũ ũmwe na ateti. Tũgĩtigana na icio, minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩ okĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro kumana na irumi iria makoretwo magĩtũgia mwena wa atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Akĩaria arĩ mwena wa mbere ya rũgongo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Embu, Ruku augĩte mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper nĩo maratongoria irumi mĩcemanio-inĩ yao, ũndũ ũrĩa augĩte ũrĩ na ũhoti wa gũtũma mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũregane na tabarĩra na mĩbango ya thirikari. Nimeona viongozi ambao wanajiita United Opposition wamekuja wakiwa wanapiga kifua, wameingia huko Kiritiri wakatukana kiongozi ambaye amechaguliwa pale ambaye anaitwa Mheshimiwa Engineer Nephat Muriuki, mzee ambaye hakuangi na maneno, mzee ambaye hataki fujo. Wakamtuzi pale, wakaleta fujo pale makutano Mwea, wanatusi gavana wa Iguru, kiongozi ambaye amechaguliwa, kiongozi ambaye anafanya kazi na bidii, wanatusi gavana Cecily Mbarire, kiongozi ambaye amechaguliwa, ambaye anafanya kazi na bidii, na wamahali wanatusi serikali na viongozi ambao wamechaguliwa. Nyuma yake kuna mradi ya serikali ya soko kubwa ambao serikali, Mheshimiwa Rais amejengea watu ya makutano, soko ambao kwa sasa iko about 90% complete. Tukaona wakafika kule Runyenjes wakatusi Mheshimiwa Karemba, bunge ambaye amechaguliwa sana, wakaleta fitina pale, wakatoa vita. Kiongozi ambaye amechaguliwa mmoja anaonekana akikimbia akirusha mawe, mwingine hapo rafiki yake ako na bunduki anapiga risasi juu. Na tukirora riboti ĩngĩ, mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa nĩ orĩtie President William Ruto aingĩrĩre na anine ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 4 rĩu. Ichung'wa augĩte mũgomo ũyũ ũtigĩte aikari a kaunti ya Kiambu marĩ na mĩtangĩko mĩingĩ kuona matiramũkĩra motungata ma ũrigitani nĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ongereire kuga atĩ mũgomo ũyũ rĩu ũrahinyĩrĩria aikari a kaunti ya Kiambu gũthiĩ kaunti-inĩ iriganĩtie na Kiambu ta Murang'a o ũndũ ũmwe na Nyandarua na Nairobi gwetha motungata ma ũrigitani. Your Excellency, we stand here today as leaders from Kiambu to tell you we are ashamed, very ashamed, that we can be doing politics with the lives of young, newborn children and expectant mothers. Your Excellency, you know, and I have said this before, and you told us in Limuru, anybody who is registered under SHA or under the Social Health Authority, and any public or private hospital that is enlisted under SHA, for level 1 to level 3 hospitals, since SHA is paying all their bills to both our private and public hospitals, nobody should be charging patients when they attend hospitals. I am sorry to inform Your Excellency, in Kiambu County, patients are still paying, even those who are registered under SHA. Your Excellency, you told us there were 2 counties that are not signed up to on the intergovernmental agreement on provision of diagnostic equipment for our hospitals. I know you did not name them, but Kiambu is one of them. I had a meeting with doctors from KMPDU, Your Excellency, and they have pleaded that as the President of the Republic of Kenya, please step in to help us resolve the health crisis that is there in Kiambu. O kahinda-inĩ o kau thirikari ya kaunti ya Kiambu o rĩngĩ nĩ yugĩte motungata mothe ma ũgima wa mwĩrĩ no marathiĩ na mbere kũheanwo mathibitarĩ-inĩ mothe ma mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo, ona thengia wa kĩama kĩa arigitani KMPDU kuga motungata maya nĩ mathararĩte kumana na mũgomo wa arigitani. Akiaria thutha wa icera rĩake thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 ũndũ ũmwe na thibitarĩ wa Kiambu level 5, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo Elias Maina nĩ areganĩte na ndeto atĩ kũrĩ na ciana ciakuire kumana na mũgomo wa arigitani. Maina augĩte kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na arigitani a kũigana thibitarĩ-inĩ ũcio na ũguo gũtirĩ na wagagu o wothe. Na kuma ĩrĩa ndambĩrĩirie gũka Thika level 5 for clinic ngoretwo ngĩrorwo wega nĩ mandagĩtarĩ na kũraginyĩra nĩ ihinda rĩa kũgĩa mwana, ndĩroka na ndĩratanahĩrwo na twana na ndĩrarorwo wega, so ndĩracokia ngatho kwĩ mandagĩtarĩ na Ngai. Na andũ othe mamenyage ndeto ici irerwo nĩ cia mũcene na nĩ cia mũhuhu, tondũ nĩ tũraiguĩte tũmakĩte nĩ ũndũ wa ndeto icio, tũrakĩigua atĩ ciana nĩ igĩkuire gũkũ, tũgakĩrigwo atĩ oi kau gakwa nĩ gagĩthiĩ kũu. Kwĩ mũthenya ndeyaririe na ngĩhoya ũteithio kwĩ gavana witũ, kairĩtu gakwa njĩtĩirwo cukuru karitũ na ndiamenyaga, ndakarehe gũkũ meka scan makĩnjĩra abatiĩ gũkorwo e maternity, nĩ mamũtangĩkĩire agĩthiĩ maternity na akĩheo mwana o wega, na rĩu nĩ ndakena tondũ nĩ mandĩhĩra mbiru, tũtwaranĩte nake wega mũno na nĩ kahĩĩ getwo wa Matangi. Thibitarĩ ĩno ya Kiambu nĩ thibitarĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩka wega mũno thĩinĩ wa mũthemba mwena wĩgiĩ maternity, na ũngĩenda kũmenya atĩ ũrigitani nĩ ũgacĩrĩkĩte thĩinĩ wa thibitarĩ nĩ rĩrĩa atumia moka thibitarĩ maheo ciana, mũtumia we mwenyewe agakorwo nĩ mũgima, nĩ arĩkia kũheo mwana na agakorwo afya yake no njega, na mwana ũrĩa aheo nake agakorwo no mwega, nĩyo nĩyo twĩtaga outcome. Outcome ya thibitarĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ njega mũno, atumia makauma kũndũ kũraihu mũno maigua ngumo ya thibitarĩ na magoka makaheo ciana, na arĩkia kũheo mwana thikũ ĩmwe igĩrĩ nake agacoka akainũka agacokerera bamĩrĩ yake. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie Rewards. Ũrabatara o kũ-download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha.